miaka kuma 60 nginya 90 hau me kaundu makoragwo nako ndika mamwanyu niguo hana to mamitu ni mwaki na ni ndingicona kwaririria ha me na roho moru tukora tukire twi thiino wa geithika ni maandamano tugwika wa kwenda mbia otangikia gaciringi ndangikuhurira ndangikuenda marahimbiria mundu ina gaciringi na wakota ina gaciringi ni ukugera inda iritu to ni marakasi andu ni arega kuhe na ni ukuona ara buhuragira thimu akaiga atiri ngai ni ndihotete kuria to ndikoretwo ndina hinya mutia kigire muikara Nairobi kireke ingikue ego thirete riri people karaja ndakwe na ni mekwandika na twira ndo ya othe me America tutumira atiri ona UK na makoro UK na makoro mwituke nja ya bururi yes urore kwanyu mucii andu ingi muno matikona wira tondu we no mateithagia ona ni matigire wira matigire tondu wairimu hao ri we America na wanjuko we UK ri ni o muco amene tumagira 100,000 100,000 amekagira budget ya 100,000 ikagairwo nyina igairwo brother yao uria mukuru othe we niwe matura maria na most of the time na ngino gako ni maramuruma matirenda horo wake matura mamucambagia ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tina bukuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku makoretwo makigacira ni njicagwo ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya Marigu uranyamukire mweko imwe kumagia the Gills Fort guku mwena wa Murang'a ni mukawa mwega muno ngwira kundu gungihithite kundu ngiuka wihithe na family yaku na arata aku kana nyu mwendaga handu mafichoni think of a Gills Fort guku mwena wa Murang'a hairo wetagwo Maragi na namba cio cia thimu ni tukunenge nigetha ucere kundu guku tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu andu makwa magereire thiini wa uturo kwina andu angi moka ukuntu tondu mekwenda ku reduce stress ithuothe tutikagiria andu othe na kihoto tutekwenda kumenya mundu agire maundu mariku njira imwe ya kunyitanira na njira imwe ya gutigirira ati ni twathikiria andu othe na njira ya kihoto ngwira gwikona mundu akiruma na gukumenya ucio ti witu no kuhituka arahituka ithu twitagwo the stress free family the Morio family tugithina mbere thiini wa tabara citu ni ngurikanagia na gakumenyithie ni ati ni turi na Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na finally ni thia namba ko ikurika ni horo wigi Terrain Africa Properties Limited ni endia broti guthi guko bururi ni ramana kwenderia broti kundu gwitagwo Matuki Vandini. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina farafara kundu kwina mai kundu kwina thitima na project ni turamebiri just the other day na ni kurikia turameriki ni tuko tukiana title aikoro we hau no wendekia no witikire kwina CEO wa Terrain Africa Mr Simon nigetha gwikie mbere nigetha mukwa mukiani hamwe nake namba yake ni 0713 64 22 21 ni Terrain Africa ni mehega mundu munini mweke nigetha akorwo akigira broti urabatara kuhingura kindu gitagwo Smart Investors Club wigire kuhingura account wahingura account wikia 10,000 5,000 20,000 na kuringana na uhoti waku hinde mbeca ciaku cikaigana ugakorwo kinengerwo mugunda etagwo Smart Investors Club nigetha ukorwo consider gatagati ka aria mangigira broti tukuheaga namba cia CEO nigetha ukorwo kianini hamwe nake direct tutigutuma kwi mundu ungi wani na Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21
tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi na mbere ukorwo subscribe no gushare no comment hihi ni uri wera mundu ungi ati ni tukorwo na family tagwo the Murio family ni uri wa recommendera mundu ungi subscribe riu ni hinde ria gwika uguo witikire gukorwo tukinenehia family ino nigetha andu ingi muno matumenye na tuhote gukorwo tukingiha o tira kungihoteteka. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Asante sana, thank you. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Muthungu wa gicagi ni arikia guka nigetha oke aturehere maundu make na hena mutumia uranjirie by the ati you are handsome na aranjira uguo mena murume ndigo kimomora miciene momora ona kimama kiria warĩire ri ndokinjokia oro akimama karenda ngutware kwa mutumia ucio niona akarigire ati urangimuhe thate date no oe kwa kuya ndiki nigwa kwiri ndiko riu rakaba uri uraigaga oraburi warugirwo ngukura na matumbi andu ria mithemba mingi muno Kabagu arenda tuhu wata ni arugirwo nguku urandikire kuria githire ri ngumuruta ku ndukionete ungi riu niguo rerwo ai ona angikorwo atiri mutimura tukiaria cia ndaboro ha mutige cia atira idi citu itikoragwo ciekiria ewe ndura guthiaga ndo ngwenda gukwira hatu ikarete thiini wa channel giti-ini giki ndingitarwo awari witigirite ngai kungirwo andu aria ogi muno ni ndingiumira no na ningi kungitwo andu aria kigu ndingiumira ndi hau gatagati kungitwo andu aria aganu tuturagia uri kwirira inde mane sorry tuturagia by the way no one is perfect gutiri mundu muthingu na gutiri mundu mwagiriru tuga atiri ituri iguru turekere meia maitu turathie turekagirira ria matwihagia no one is righteous ningi ona twambia ku interact na andu akanitha kirigwo turamenyire mikora ihithite kanitha-ini na ti ukwataki ndirakwataki ningi tuwika story iria ndehagirwo haha cia kanithari onayo gikindu manina kia maunjuri gwika wina thina na kanitha ni maundu maria mekuo I know ni Jesu ndatura kanitha-ini imwe no gukiri na andu ange Ngai ndagite matigari make kwina mathina maingi muno umwe ora tukaigwa skando yaku haha tukamitambia ma mukaria ni mundu kwaja ni goka hande life broga goka njikere ha njuge atiri ti murugamo wakwa atiriri murari mwende ndina ndeto ngwenda gukorwo ngikurekereria haha uguo na ndeto icio ni gukumakia na ni cimakitie ndimwire atiri muthungu ri akonyiteka kuraga gutwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu kuri ndu njugaga na njugaga atiri karanja ndina ritwa ria gu protect I have a family to protect I have a gift to protect I have a ministry to protect na nditigirite Ngai wa iguru bara ni njira Ngai andeithia muno to turathina wa mawaganu na no ona wacirika no magiturihagira ndingi maundu tondu ngiko ucio ni ta moiga ati we had some ri tari hindi mwe ndirathire tauni ndiri kwa nithia tauni ngagithio guo ndirikina shughuli ciakwa let me tell you njujabe njokie ngatho muno na ndakwithia muno mwirore wa Karanja TV ni wanyu Prophet Peter K aka Mali Safi na ningenaga tondu wa gutenda twina nguga Karanja na kwenda channel ino Ngai ara murathime na mwike wega tutikomageithite riru amba kuhe matito mai tuhe horo muthungu muthungu rari agitheri we hake maguta okerwe muthungu rakaria karati riu ugekwa atia we Jonata tahigukire handu asa ndinjetagirira Ngai riu ri hari ngwiciria andu nimekwenda matofautishe uguo twaragia tiguo ndingi tukoragwo by the way riu ri uri muno kurikagira itheru maundu mangi riu ri ndirathi tauni ihinda ringi rirariho riu ni fans aingi akomako mari atumia ndiari ndi fans arume ni ndi fans arume no tiingi gicunji kia ithatu he igana ri ni atumia ithatu hari igana ni athuri ni arume gicunji kia 70 hari igana ri ni atumia and I have no problem with that tondu angini makwa mena depression ngoro ni njura ri ngunjagia TikTok Prophet Peter K na ri aria mokangi moka methi makanjira we tukuna kwa gwa Karanja tatwire maundu maria mutwira runga mwira mariku
makanjia kwandika hau we wita mama muri wa utari badio ngiuga atia ngakianjia gukimariria ngakianjia gukima encourage riu ngikanjira ati nyuma thi na ndaigua warie cigo ndaigua wathekia ndeka atia ndahona ndiuga ngene mathigithia bio ndagakianjia kuria riu maundu ngamera guku ti kwa eno ti haha ti ha ngugi ha ni unjagira ni njoyaga raidi Ani njoya sadaka. Na ni njoya sadaka. Wayoka guthukiria sadaka. Woka guita mutu. Kebara bari gekotherwo. Eto ndo ngiro kebara. Onako ni ngwaria ndikware kwa unda no ngeroka gatemania kiugo hau. Akaria kiundu gutoragia nawe haha. Ngamuraga katika kau twara kuria. Haka tutapeleka pale YouTube ya Ngugi wa Karanja MC. Tondu hau ni tukihetwo thara twina marua. No haingiaria muno ni nguhingirwo ga TikTok. Ora gatiga kuhingirwo ri gasadaka ri. Gasadaka ni kaumiria. TikTok no kihingure ngi gasadaka kau akubithia gasadaka niki ndungihotherwa ukiaragia uguo andu ni mekura giki maramari giki you see uguo ni ndagire kumera ma balance na ni ndikihingikaga ni ndakuri ni matihingaga no gakora riu maundu maria ngi mandanjarie ri ningi mundu akora ni kunja ndakorwo ngihunja nguthia haria sadaka ngi mothi tondu ni gukithithinete na ndakihunjia o ri wathi kwa bohothie ri wa ndugu ri angware ri akanjira tatwire story yake mama ngarigo riu mari riu wanjokia ku utwikire ngwa matwikite ngugi aya wajokia thutha muno turi horo wa thurari riu ngarigo ati riu niguo kuhunjitie pressure cigira ni gucukite kuma na pressure cio hakuruta mothi ri ukona riu andu marandika tu emoji ni twambia guikuruka riu ngugaga majita ona he na tumia ana ikuru maraigire ati ni ndibati kumarikommendera thurari iria marikagira ndamerona hau ni mwathie muno nditabarira no riu ri mundu nekiraga thurari smart ino gathurari kega karaguciriria ti wega guikagira ati githurari kirakaba ndina giukite uguo wothe nitari ati gicagi kungiaga hama yakwa bondo chithenio cia kwithano cia behaba be smart also it depend with the age ira mundu akiri na kwina mundu ngikira iyo ya koto ni igwe niyo njega it will depend with uria ukihana ndacokira maranjirite ndiri weco timuruga mwa awe ragina njiro thiine wa tinyithana ithano cia kehema be smart urekera tiri uguciriria korwo wi mundu raguciriria ndiyumbire ki ucio ti murugamo wakwa ta ndungata Ngai ucio ni murugamo wangu wa Karanja MC mama ndio ndatuba ndakiuga ngicokeria mitambo-ini ni bwacokerio ni muiganira riu riu ngukwira ndiathi town ndathi town ri kuri andu of course andu magithi makimenyaga and thank God because of this page riu ri aranjira kuja ukaranyita no wambe maketo no kirwo ni muthigari kana ni muthira ni kiwa no kunyitite muiki akunyita to ri ongi to ri ongi aka roriku uria wakwiraga riu ndenda wega waku utonye thiirio wakwa wega waku utonye thiirio we hau ndenda wega wa prophet utonye thiirio hapana mimi nimeokoka achana huyu mimi staki yo maneno line cancelled line bineta ndirenda kwagada keunjie Jesu karubete ka kwiguo ni kauo ithiru tuyariirie ndigwiro kiuga ndwenda kauo Jesu ikarange riu mutumia ucio aranyita aranjira ui Ngugi gwitu tikara nake ni Ngugi Murang'a aranjira kai tukwendete taiti riu arambia gutheka hau aranjira atiri ni ona ndienda maundu maingi makwanjiarira kana tukau kamwe gaka ni ngikena muno uramunuhire niki wona ukomana mundu hau nduka-ini ni murabanganira mukuonana ndigubangana turabanganire no ruenda kunjikia magiro-ini niki asa no ritari nguri wakima mundu ndigithia itakiri ya Ngugi wa Karanja asa riu ngiri banjiri ugituika ya tukaigua prophet yakagio na hoire rathie karatira na rucera njukire akaheana ndubetha igiri ona kana thagana ndera nduthi mumuohia tana ndakahituke tungianagira haha uguo tungianagira ha mitambo tukaigana prophet andu acaga ndoka kuheana ndube kuu baratangathirwo aramithi ati atumia othe akeno ni mukaheo ndume ni Ngugi wa Karanja mukaumira tene thaa igiri
mundu angiarirwo raidi bai Atibia othe a njororoko. Murero ni mukae ndume muthenya wa gatatu. Ni kahari. Kari ria kaya na ndume wetatu. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya thaa ithano. Mwoka mwĩharĩirie. Andũ a Maragi. Kamau agoka hau thaa ithatũ. Aendera ngine mwacereirwo. Mukeyumeria tene. Na tũrarĩ encourage gũtikagĩa na andũ mekwĩriba tondũ kwĩna andũ angĩ arahe. Okay, mamundĩte mamundĩte. Ndikagera andũ makwĩriba riba. Rĩu wa bari hoya kaba kũngĩkorwo kũhanda ũguo rĩu. Sasa ndirakinyia meciria that level. Ucio nĩ mũgambo waku wa karanja tu. Rĩu menya mabasi maitũ a US nĩ tũngĩramaka gũthiĩ kũmahe ndume. Ĩna ikorwo expensive. Ikorwo expensive mũno tondũ we ũngĩambata rũgongo na nĩ mwena wa kĩanda. Kĩhinyio. Wah, ngira ratũrwo nĩ mbaru. Rĩu menya rĩu tũngĩkiuga arĩa me thĩinĩ wa ovulation. Arĩa mena mũrukĩ. Ovulation nĩyo mũrukĩ. We ũciagia ko sexy hapa gũta ngũkũ. Tũngĩrora kaharia batĩtie mũndũ harĩa. Waikũrũkĩrĩra ndamũtigithia nja. Kaigua rĩa mũndũ harĩa kĩanda. Atukona abatite you know viper muno ni arikia hyper ora bwe ndi ndithanganagia kwa Jesu ni kuraihu kwa Jesu ndogo ndumeciragia Ngai witũ wa gũtĩo mũno ona yagukenaga tondu ri Philippians 4 kaigua katika muhari kainya karai mukene mwithiini wa mwathani no ngena mutarakene na maundu maramu no menya maundu maya mothe na turaria ni uhoro wa ũmbi wa Ngai you know ni nature na rutingia we cannot avoid it is there na tugacokire Ngai ngatho ati ndatutwire twi ng'ombe tuheanage nduge Ngai ndio iko balance taru he mundu anjiria atiriri long time utamenya kwaria guko naye maundu akinjira atiri he maundu macio murani mahura thoni akamutira ko cino ragiro ni ciana no that bla bla ciana mareka ate YouTube you know ngimwira atiri akija maundu macio mwaragia we koja wita pastor ndwagire kurokeria maundu macio ngiuria atiri gwatu kamutiko mageragera mutumia waku ndoria eni undu twakire tina ngugi ona ciana icio kiri product ya sex yo turaririria gori watu kare muthia guthoma Bible study ona hena mundu uramakirie muno anja ati kana ake ka miaka 5 karathire ati karahutio kasusu ni kana kangi ka miaka 5 tuhitura utania tususu riu rware imagine maria maracera ithe rwani ro muru riu andu maikare makihoyaga uhoro wa sex andu mathomithagia ciona cienini it is there riu ona ndoko ndari amwiraga ni gatwi ndoi ni gatwi no kagunyona gena kura ndamia kaimbire ikamuviragia korona kono ne kauta mai no mbenyiro againgira hau na ni kawira uri kuna gatigire kugira kiroko ni okagira kiroko gadigwa niki karekire karari egethi mukirake ora kori keruta ko isara njida to niguo iwe ndurari turugagirira thego kurituha nikio heragwo human sexualities in people yeah sure kona koria kiambia kurugirira nyina uguo nigetha geke ati andu ni maheo horo wa ma tumere horo wa ma tondu riu sex is there tutingi avoid sex karanja it is ona ithu product ya sex ona muhunjo cio tacio maranjira gurukia cio tugumeta gurukire no maranjira ndi marehe guku ngari ukakwaria ri kuna gutiaragia horo wa maundu mangi uramuririe atia riu muhikire riu ndiamura atiri ni ndi respect na wanjiri ogo you know tondu eci atiri tondu anjeta prophet Peter Kiai ekunjira ringi maundu ma Ngai kana ndimoe na akimenya we bishop of course ni uria ko muko muri athaka na ngugi ngoma ici riu ngari ngoma ici aje dikana mugweta ni tondu mugweta ni muko muri athaka ngoma ici mutura mucumikagia ndu ria muri gucumikia ki andu tukagana ndicigo matha tukagana twicire ati mekaga ate twarikia gibindi ndamuri ati kabagire gwika ate kwara tutakiaria maundu moru mundu tiga mwaragie yundu mugatiga twangite menyaga uria murikaga yu ndamura tutingithie extend
ngugĩa na mũtumia na ndĩ na family, so we cannot do such. Tondũ twĩna roho mũtheru na twĩna kĩndũ gĩtagwo self control. Self control nĩ kanyororo kana gathegi gakuua karĩa kohaga mũndũ. Karaga andũ atĩ niĩ nĩ ndĩna principles ndingĩkinya hana na ndingĩka ũndũ mũna. Rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũguo gũtingĩhoteteka. Aranja ndakiugire na raini ĩrĩa ĩngĩ yana kũrĩa yake mama akainga ritho ũguo. Kamũra rĩu rĩ tũtigwĩka ũguo nĩ magerio macio mangũithĩte na ndaimire ku Ngai nĩ andekeire. You see anjĩra thondeka maũndũ ikoro kaũndũ mwana witũ thondeka gakisi rĩu ndĩrahũria gakisi ka ngware no rarũgama rĩu nĩ ndĩrespectaga nĩ maũndũ marĩa ũkoragĩra hi na hi no ndĩragĩthire ta nyagaĩre na kaingia nduka tũgwe ye ndeke baba tiganaga na inani na kwana prepis Baraingĩ mũno matũrabagwo andũ ũrĩa batangiuga. Yeah, of course. Andũ aingĩ matũrĩte maganĩte. Tiga gwĩ pretend you are holy. Don't pretend you are holy. You are a human being. And you have all the what belongs. Maũndũ mothe wĩna maũthĩ mothe wĩna indo ciothe. No harĩa twĩtigĩrĩte Ngai kwĩ maũndũ tangĩka. Rĩu rĩ he tũmaũndũ ngwendaga twarie Karanja. By the way nĩ ndambĩrĩirie mwako kũrĩa mũciĩ mathi nĩ tũramwakĩra nyũmba. Nĩ ndĩronire nyũmba ĩrento. Ĩrento. Wiki no nĩ hĩndĩ tũreka roofing. Roofing. Yes. That is the hand of God. Ngai nĩ anyonekanire na njĩra nene mũno. Ega magĩconokĩra weheria kũu kwa. Makwĩra Ngai okĩte na njĩra nene. Ndũkĩhingũre kanitha tũkage kuo matũra. Nĩ ngenete mũno. Atĩ nĩ kwaga kũgĩkuoneka nyũmba ihiga. Nyũmba ihiga atĩ nĩwe ĩrakwo. Ndĩramĩonire harĩa Facebook ndĩrauga atĩrĩ this is God. Ndĩrona mamu wanyu nĩambĩtie rĩu gũtunguha. We Ngai nĩ ũkona Ngai. Nĩguo nderwo. Tũgũthiĩ nake nĩgetha ũtige wa mũikia gaciringi. Menya ũndũ ũngĩthiĩ atĩ ndĩna rataha by the way. Ũmenya tũngĩthiĩ mami ũmenya ti andũ na matigagwo ũguo. Reke ngwĩra nĩ ndoire raini ĩyo ndonire ũguo. Ngona ũrĩa arageithia andũ magĩithio ngarigwo atĩ nĩkĩ arararia ndarenda kũmatia ngeithi. Ndũngĩmũtiga ũguo no nginya ũmũtige kaũndũ. Ndĩragũra atĩrĩ Neri na arĩa angĩ aratakwa mũmenye nĩ tũrathiĩ kwa Ngũgĩ. Tũgatigĩra mũtumia ũcio na thimiti thando. Wĩna arata makwendete mũno by the way. Oh, I give God all the glory. Makwendete mũno. They love you, they support you na ndĩna arata ta 10 haha na ndigũ batara kũmagweta. Rĩu nĩ wakũnjĩra mũthenya. Tũgũthiĩ mũthenya ũmwe. Ndonire ngeithio ngĩrigwo atĩ arangeithio ũũ nĩkĩ ndaramatia. Ũguo nĩ kanyamũ. Hey, weka mamu wanyu atendaga mbeca. Mami endete mbeca ta bomu. Mami. Hey! Java Raika. Why? Gauthi ũgũtigĩra kĩndũ rĩa kũrigwo nĩkĩ weka. Na nĩkĩ aciari nĩkĩ what is happening? You know I don't know nĩ ngũcia. Maheni marĩa menamo. Mwera ni witũ mamu wanyu arĩ maheni. Araera burahuri America aranjĩra atĩrĩrĩ akoragwo ya America no mamu wao no kũmwĩtia mwĩtagia mbeca akamwĩtia mbeca na indo iria aramũrehera oya akĩheanaga. Ngũgĩ nĩ wekaga mũno ndĩyo nĩ topic ngwenda tuke twarĩrĩrie. Tondũ twĩna aciari makinyĩte ga stage kĩo na tia mĩaka 40 makona mĩaka 60 to 70 to 80 mĩaka kuma 60 nginya 90 hau me kaũndũ makoragwo nako na ndika mamu wanyu nĩguo hana tondũ mami witũ nĩ mwaki na niĩ ndingĩconoga kwarĩrĩria haha mena roho mũru tũkwenda tũũkĩre twĩ thĩinĩ wa Ngai kana nĩ maandamano tũgwĩka wa kwenda mbia Otangĩkia gaciringi ndangĩkũhũrĩra ndangĩkwenda marahĩmbĩria mũndũ wĩna gaciringi na wako ũtarĩ na gaciringi nĩ ũkũgera ihinda iritũ tondũ nĩ marakacia andũ nĩ warega kũhe nawe nĩ ũkuona arambũhũragĩra thimũ akaiga atĩrĩ Ngai niĩ ndihotete kũrĩa tondũ ndikoretwo ndĩna hinya mũtĩ akiugire mũikare Nairobi kĩrĩa kĩaingĩkue Gũthirete riri. Na ndĩrakũra maũndũ nĩ kũnyitanaga Karanja. Warĩa kũmũikĩria nĩ ũkũgera kahinda karitũ ũtangĩkorwo wĩ connected mũno na Ngai. Tondũ noigua nĩ Ngai ya kerĩ. Rĩu rĩ ta mami nĩete mbeca mũno. Na ndiĩ Ngai akĩhe mbeca. To mamu wanyu nĩ atumia gĩcunjĩ kĩnene mũno. Reke tuge atĩrĩrĩ reke tuge 90% ya arĩa makoragwo na village setup rĩ you know mũndũ ũtarethũkũme ndangĩkorwo nĩ athũire mbeca. No rĩu atĩ nĩ ani excess Karanja magĩtwagagirie nĩ kũgagaire tondũ mami agũra ta rĩu mai mathari yendaga kwarĩtwo iria itikwarĩte njĩraria ndeto ciakwa niĩ kĩũmbe waikara ndũramũhete ta last week akariganĩrwo na ndĩ ũkũmũhe 500 ũkũmũhe ngiri ta cigana nĩgetha imũtware narĩ wiki igĩrĩ akũre ndawa aragũra ndawa ici nĩ wagũrĩte ndari akariganĩrwo ndawa ici nĩ wagũrĩte wakĩgũra ndawa ta cia pressure wakĩmũgũrĩra cia wiki citigana nĩ wekaga kũndirikania hena ndawa nyuma ndũmĩre mami no nĩ ngũgĩtegeria nĩ ũgũikia nĩ ũkuona nduma rĩu
Rĩu no oraugire ndukamenya ndawa cia wiki igĩrĩ nĩ ikũmũtwaranga ũkamwĩkĩra ngiri cigana na wikeng'i ka ũguo thikũ inya igĩthira ona nĩ gũbura ndiũ no amunirie kũflash ndũkĩmũcĩthĩte ĩkagwo ũguo ũmenya ti mũthomu koguo ndũmenyaga flashaga atĩa ndiũĩ kana etagwo flash re tondũ ndũmenyaga rĩu ũkonaga ũgĩtuĩka ũkaiga ndĩyarenga tuo gĩtongo kĩa David kĩo gĩgũkĩhũra mũthamaki wa mbũmbũĩ arĩ ndĩkĩmweta mũcara wakĩhũra haro mwathani agocwo mami ũrabũra atĩ kawagĩkiririe atĩa ema ndiarĩtie nawe iyo nĩ ngwenda gũikara ngĩaragĩrio maũndũ ndĩragera matarĩ mega marĩkũ ngurubu nĩ yaoke itangianga mbeca ndĩrendekana ngurubu ya itũra nĩ kũrakuĩtwo kwa nyina ng'ania na kwa nyina ng'ania nĩ kũrakuĩtwo na kũrĩa kũngĩ ndiarutĩte ona nyina ng'ania ũrĩa wakuĩte ndiarutĩte rĩu agũtarĩra mbeca igoka ngiri ta icio ngiri ta ithano ũkamendia agũtigĩire ithatũ ndũgĩthiĩ tondũ gũtikĩragwo guothe hĩndĩ ĩmwe icio ithatũ ũkĩrute igĩrĩ ũgĩtigwo na ĩmwe icio na itiararire wanengera icio rĩ ndatwarire kũrenga kwa nyina wawa nga kwa nyina wao kwanja ũrokorwo ũhĩtio korwo we nĩwe Ngai onetio theri kwanyu we nĩwe wĩna kawotheri nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona ũkũrũgamĩrĩra andũ a brother ciaku nginya na matarĩ kĩndũ ũrĩtagio mbeca makĩneagwo we nginya nĩ gwakĩra brother yaku na ndũmenye ndakwĩra no wake nyũmba ya brother yaku ũtekũmenya mekaga atĩ wamuima mbeca akarwara ta rĩu mami nĩoĩ mami nginya ndirĩ mona nginya thibitarĩ agathiĩ thibitarĩ makaĩ na mũndũ ũcio wa dispensary ka hau nĩ ngire namba cia andũ aku gĩcagi arĩa makĩna dispensary nĩ makĩiyũka nĩ maroraga ũtukũ ũkona Dr. Neighbor nĩ akũhũrĩra hello Peter mamako hapa ni mgonjwa hata ongei uliko turarithia nake ira nikiarwara ni miruki arongererwo ka dispensary ge kuongererwo miruki ndakwira atiriri riu nwe ona okorwo ni kanyama kuri handu ni gũthituka gwakĩamba gũgĩthituka ta mũnengere ona ndararia irori this level ngina akinya andu ndararia ri ũgĩthikĩrĩra gari kugaga we nambia makanitha macio andũ arĩa maikara taũni moragio rũkũngũ makanitha macio mahunjagĩria hũthagĩru mbia ndekwaria ndararia what is the condition how is the condition no ndĩramwandĩkĩra we kĩmũrore haya rĩu hĩndĩ ĩmwe nderirwo guo rĩngiuga atĩ kenge njoe ngari njũke agaika ndeka 15 ĩkona thimũ no nĩ arathirwo akĩmprove rĩu nĩ stabilize cioka mbia cigana ndawa ici ithe ndũkũmwĩra ndũrĩ cioka cigana ngiri icio ngiri inya nĩ kwa gũtũma ngũgi nĩ ũgũtũma rĩu ũgũbocagwo wĩingĩre thĩinĩ wa gĩterenge we mwenyewe ũtegũbangĩte mbeca icio rĩ ta rĩu ngũgi you have a family wĩna ciana wĩna thukuru wĩna andũ ũteithagia you have to budget for your money no nginya budget tondũ rĩu mbeca rĩ mbeca tũtirogotaga thĩ nĩ gũtirarogota thĩ kwanza kwĩna iuani nene mũno rĩu ngĩa kũ budget ũkoraga nĩ maingĩra thĩinĩ wa mesa tondũ nĩ mũciari waku rĩ haithuru no andũ aingĩ mũno aciari nĩ maratekĩra advantage ciana ciao people are suffering here andũ maragera ruo mũno rwaciari ta rĩu rĩ hena mũndũ ũngĩ wĩrĩga kũhũrĩra hathi mwaka njĩra atĩrĩrĩ atĩ atũmagĩra mamu wao shopping akamwĩkĩra shopping yake ya ngiri ndenda hũte agacoka agakorwo nĩ amwandĩkĩire mwĩrĩtu wa wĩra ndakarute mawĩra akanjĩra atĩ mamu wao o gwacera mũgeni rĩ tondũ agũra mũtu mũingĩ rĩ aheanaga mũtu ũcio thĩimũrĩe maguta agatahĩria andũ agatahĩria nginya itũra igima agatahĩria andũ othe kũmanengera no agacoka thutha wa ndagĩka nini akahũrĩra ũrĩa akamwĩra indo nĩ irathirire Ngũgĩ wa Karanja Ngai I will not lie to this page as long as I'll be coming to this page ngĩthiĩ mũciĩ rĩ niĩ I don't ndikaga shopping tondũ ngũikara period kĩnene ngĩgathi ngauga atĩ ngũre maguta ma lita 10 ngũre kamũcere kaingaingĩ ũgũre kamutu yani ufanye ka shopping yenye itamsukuma mami taru kanitha rathia nĩ yatigire Ngai nĩ arĩa mwahoire Ngai amũrathime nĩ yatigire gũthi kanitha ĩyo ndĩrakũra twĩ hauja tauga nja wĩ hauja tutina nja na my brother nĩ ũkĩingĩra bedroom ya mamu wanyu we wamũnengera kĩrĩa amũnengera nĩ atware no wega akwa nĩ ndĩraini niĩ ndĩ mũnabi na nĩ ndĩroho ũguo ndĩ kũu roho wakwa no ũraruta wĩra
ndirakora mami eguthi agathia kwetu waru akuhingica undu ni oge muno akoya ndakenike twaru haha na minje mara kumatha hari uguo akoya twaru uguo gekira uguo nigetha agutururie akoya kiondo na nä raguthima nä kana twikara må ndå athigä caikara thimå nä rwenda kwaria na andå må turo aramweire må cere å kå rä a thikå cigana akoya kiro ta igä rä cukari akoya ta igä rä akaigana thä wa kä ondo agacoka igå rå agä kä ra waru na agä kä ra minji kauga å mutumia ndathi gå tea twaru harä a na ndamenya nä å ramenya ta imwe ndamå rå gamia ngä må ria mami watahia waru icio ciothe ona kona gå gä twara icio ciothe ndå ngä akä rå mana rä two thuku twä rake ena thä na må ingä må reke ndä må teithie kångiria gwä ka wega reke ngeke wega nanyita ngimura mamica tondå ho akwa nä å ranjä ra apana ngimura kä ndå gä kä nyone akija we å rä tire å gä tå ritå ciondo cia atumia ciake ciondo cia atumia nä kä å rangä ra atumia itiroragwo ndä ragå rekio ngä må gä å nä må tuma mami å rä a ndä ragå reirwo narä narä å rä thikå å tie kå hå ta tarä tha mataiguagä ra ciana akä njä ra må tu å cio rä ona ti warä u nä wa gä kundi na tå nenda kå nginya nginyä ra rä niä ndikwenda ndaiga kana å gä coka å gä thi nacio ä cioe niä nä ngå iganä ra kä ondo kä arekanirie guo ngå gä agåithanire kä ondo å guo kana å kä othi nacio tondå ndä wendaga kå rehe gå kå rä we nä worenda kå njatha we nä we må nene gå itue wathanaga oya tu oya indo ciaku ndikwenda tiga coka kå ndeithia ngai nä arä ndora niä ndä må tumia wa ndigwa ndä wa ndigwa na ngai nä wa må thuri wa atumia a ndigwa ngai no ekå ndå manä ra no nä guo arageria gå kwenderia but there is sense na må tumia å cio kwanza kå aratwara ciana ciake ci Nairobi å karigwo atä what is this nä mateco ma må themba å rä kå rä u thia nginya å ona andå aingä haha matinå kaga gä cagi ti atä rä gå thå ra mathå kwao tondå egå thiä ekwo kä å ndå nginya nä mamu wao ekwo kä å ndå nä må ciari å cio ngoro yake gathiä kwanja å rokorwo atä kana rä ngä tondå ingä må nagä kinyareme å rokorwo wä US kana å korwo wä Nairobi andå othe metä kä ndä te we nä we wä na mbeca iria ingä ciothe no nginya å matå mä re mbeca karanja na nä mekwandä na twä re andå aya othe me America tå tå mä re atä rä na arä a makorwo UK na arä a makorwo mwä tuke nja ya bå rå ri å rore kwanyu må ciä andå ingä må no matikorwo na wä ra tondå we nä mateithagia ona nä matigire wä ra matigire tondå wairimå hao rä wä America na wanjikorwo wä UK rä nä o må ico amwe nä tå magä ra 100,000 100,000 amekagä ra budget ya 100,000 ikagaä rwo nyina igaä rwo brother yao å rä a må kå rå othe we nä we matå ra marä na most of the time nginya gakorwo nä maramå ruma matirenda å horo wake matå ra mamå cambagia matingä mwenda no mamu wa rä u nä warå egä thugu nä we å koragwo wä haha å yå nä we mendiäta nä wanyita no tå raga aragä rä ria yake na matå ra mamå hå raga makä må ra maå ndå moru tå ikä rie mbeca kwanyitä kaå ndå tå ikä rie ona menda mbeca rä karanja rä mahå thagä ra nyina hå rä ra wairimå ngina rå giri rwa umana hå rä ra wairimå ng'ombe ngina handå ha 1,000 gå thecwo ä hå rä ra karanja nä we na mbia nä we wä na mbeca you see people are suffering advantage of you they take advantage and people are really suffering mena ruo tondå rä må ndå å yå rä athiĩte UK kana London kana kũrĩa guothe agĩthiĩte kana Germany kana andũ arĩa makorwo me gaf you know you can imagine all the sacrifice andũ a gaf wĩra ũrĩa marutaga no hena mamu ta rĩu hena take ngwega story rĩ niĩ rĩ ngiuma gĩcagi mũthenya ũngĩ rĩ mũirĩtu arahũrĩra bũrũri wa gaf ranjĩra atĩrĩrĩ ngugi wa karanja ngwendaga ũndeithie ingĩhota gwakĩra mami nyũmba ya mbeca cigana aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ atũmĩire mamu wao mbeca cia gwaka atumira mamu wa mbeca cia gwaka akiria ciothe nĩ marĩte aingĩ na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ athire gaf no nĩ atigire nyina mwana rĩu mwana ũyũ nyina atigĩirwo rĩ nĩwe ahũthagĩra nĩgetha gũkonio ũrĩa mbeca rĩu mwana waku gũkũ no ũkĩigua you have an attachment mũirĩtu ũcio ndĩramwĩra atĩrĩ tiga kwĩriganĩrwo mũciari ũcio waku rĩ nĩ wamũhete mbeca cia gwaka akĩrĩa achana naye kwanza ambe ũhũmũke ndũngĩhota gũteithia andũ anyu othe wegerie harĩa ũkũhota kũu kũngĩ ũtigĩre Ngai ndũngĩhota gũteithia othe by the way and you cannot help them with all your money andũ arakora ngia nĩ ngora ona TikTok nĩ madem wakora mũndũ wakora atĩrĩ ũyĩ I have been here for 5 years ndarĩ kĩndũ good ũrona ũcio anjĩrire atĩa anjĩrire nĩ gũka ndĩroka na gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo ngiri cigana rĩmwe nĩcio ngwendaga ũni budget rĩ ngamũria atĩrĩrĩ woka gũkũ rĩ ũgũka gwĩkaga atĩa mũndũ ũcio nĩkĩo wakĩama nĩ arabatara ũmwĩte akorwo ũkamwĩtaga mũno they need counseling aingĩ ao na maumĩte mabũrũri macio matirĩ kĩndũ na tuge kũmajanjagi tondũ oire mũrigo wakwa karanja akĩwĩigĩrĩra haha ithenya rĩa mũciari to mũciari uga teithia kama itu akũmũteithia kĩrumi kambia ũkambia gũthretenwo
ndaguthomithirie ndarihire college. Yes, it is true. Na muciari ucio arihire college ari na responsibility ta muciari guguthomithia. No ndaguthomithagia uture we ucabaga ati we nuri kwa mirigo ya andu anyu othe. You will suffer na time yaku we era gwatiri time wasted never recover. Miaka opportunity ngai yakuhete ya wikara yuke. Arekire rugano rugatiriri na na wega kumukwira atiri nditutiga ndukaruta wira wa ngai. Do the wira wa ngai. No probability andu acio uteithagia rire ukamabatara matigakorwo me. Never appear ugateithia andu ona tia cio. Mateithie o githondekaga, mateithie o gika project ciaku. Mateithie o gisevaga. Taru igire kegwire karanjari mathi na kumria mathia gwetha green pastures. Mundu agaka kanyumba kega ndakana conoke kana mucio andu gaconoke. No rukoraga aingĩ tau na thaisi let's take an example of me tuikarete haha. Yes. Thaisi ugu twi nawe ri ndirakira mami nyumba ihiga. Nona mami ri ndamwakire 2017 no imwe uyu turonire hau nyumba ya mabati ndendaga muthenya umwe ndimwakire riri njite nyumba ya ndoro gwitu mucii ndimwakire nyumba ya mabati. Exactly. Haya ngiaka nyumba 2017 riu twagie 20 areka 2017 na 18 na 19 na 20 na 21 na 22 na 23 aikara nyumba yo miaka mugwanja. Ndona atiriri ni ndirakira andu manyumba na guku bara andu no mathie gwitu marigu atiriri mundu uyu ri MC uyu na no mwakaniri wa kaiko atakaga nyumba ndeciria atiriri nike ngimwa upgrade akima mabati agioka kanyumba ka mahiga no ni ona nie ndire na gwakwa ndure gwakwa ino andu acio no riu maithe wirento ndirento ni ona ndire gwakwa ndi kurenga kana ndi kurenga kinyite no riu ukuona atiriri na ndigo ndigana atiri megwiciria ati uraka uguo ni tondu wina indo nyingi ni mbeca karanja na cio ni mbeca wagite gwa gutwara karanja ungiona akite nyumba ihiga ri in fact kwena cikaro ngwire tha ici urarira utuku na muthenya riu na matira budget riu tikurekera ri kariu iko ki mabati roofing maikara makagwe na mundu ungiona akite eno ri nyumba rumu bedroom inya iratengeririo na ihenya muno tumitengeretie muno na ihenya muno nginya project iyo ijehere igetoka kana pia gakore nikiona na kwaria muno ndaragia muno ona ukauko gicagi ngore na ngari wathire kuria andu ramuthi mugunda ndenda miario ndakahoyo mbia ndigo guo nigetha riri no nderaguo ni tondu andu aya maratwirora guku angi me Nairobi angi me kuria kungi twikaga uguo nigetha riri twa pre-standard cia family citu nigetha riri andu mone giconoko gikihere nyumba no wona beka uguo they think you have a lot of money magutura hau na akomahe mathirati baria mundu aheagwo. You know me, I've been there, I know. Ndi mwarwanyu kwari na guku ii kwanja riu otora turi akwari ha ni mukona brother imwe nanu iria nanu kinani ri ucio we gutiri wira ngira okuria ku akorwa akiria ku yari ndu iria karia nime arohetie anyitwo ndi borithi wiro mwana wanyu ni munyite borithi munyite riu ri guciranirwo ri anu we undora thibitari utuku ria mutari guku riu wake au kimurenda thamanagie na njera no muciari arageri gukwenderia threat ni threat na ndungia methine wa threat iyo na irumi ona kuri andu mathire ruraya kiwa kabogo ndathi ruraya andu aturite yani rwiko ni handu hakui ukuna muciari hau ni eguka ngina hau ni ndina story nyingi muno to ningiheagwo mwanake omwe gwika uguo akenda gwakira aciari ake nyumba bururi wa ruraya bururi wa ruraya na ndiuka bururi wa ruraya ri agaikagia mbeca agaikia ogo ni ta 50,000 agacoka akongera 10,000 cia shopping yake ya aciari agaikia consistently aikia ri muthenya uria okire ona nyumba haria yakite akorire hatire ni riera onagio yene akirakara mwanake ucio akira aciari yake no uguo mwanjikai nani ni ndathie no mukare ha ngarama arathire areita America harambe nike ciiko cia kurehe mwiri ima muciari you can imagine muciari akigereria mwana wake ni tureka kuonia social media mwiri twarikiria baba ona mamu wao mbeca nigetha mamwakire rire akinyire kwao no kuringikire because these people are taking advantage. People are being taken advantage. And I call how talk to us. Itu twaragia real issues. Twaragia maundu itu twaragia oro maundu magoka. Twaragia maundu maya turagia. Tatwira talk to us. Twira nate kura happen. How comment is tandika. Kiundu kire wanagera kienu kia muciari. Kare mweri utetetio mbeca kwanyu. I know. Ndungikara. Na waga wikiambia ni gutigirwo kirumi. Ni gutigirwo kirumi uguo. Kwanja mentality ati wamenya sometimes wamenya ndoya. Na ingia ni athuri akanitha mena ngina itamba ria honoku ngino kari uri salvation iri ni mweni ndio na tamari ya honoku tani karanja reke ngwire
ni urano ha na ndia tindi na mbeca Karanja nika cira kana ndagwiririo aria ngona atiriri handu ha muciari ucio aingire mugunda ari meri na ndiku kwina atungatiriri ngauga atiri guikitinga ni ndanarimithia gwitu Karanja mami akomborithirie mugunda akomborithia mugunda ngagathia akomborithia mugunda ageta mugunda akagambura mugunda riu to ni Januari taruo twikimera giki akurima ri ngauga atiri handu ha muciari ucio miaka 70 ati ona gukua kirima na turukamia makari hau njari ugetia itinga gwitu ta ngiri 8 uikie kurimwo guothe haya ukamwira atiri ndureke gwe rugano ukamwira riu ri handu haingire mugunda itinga ni mbia cigana ona ti nyanya kwari cia ithatu kuongerera igiri cigiri ariganiro netumenyaga maundu ni urathura argument ni urathura fujo ndurenda fujo Karanja but we know things netuwe maundu ona atwira kindu reki mane toko tukimenya ni ndurenda gutindo gikinyira ugakimuikeria na ndakwira atiriri me di kaniro hori kucio Ngai andeithie muno Ngai atuteithie ndirakwira eguthi handu hena itinga no thimu cio ciko cianiriire agathi hau neighbor kundu kurare mu na itinga kaba njira atiri Peter riu mugunda itinga no kaigwa na wina tha ukaigwa wina thayo etona itinga ni urarirumaga ni urarirumaga no igwa rikirima akanja ona kurikia mararikia ni maire matwarire nyuma mucie ni maida matwarira mako ubaye arona athie githi aige githi kirurumio gikurumio urenda kwa uko ni gukonjora ni gia gukonjora mbembe ni gukonwo mbia you will be con itinga ndarimithia ngimuria riu ri mbembe ri gukubatara riu we ndathi gwitinga ria reiba ku mugunda kwa jirani rakigura kigwitingo na thimu to thimu cio ni ciekerea ngimora kama ingiria tha cigara itinga magoku kuri magotene tha igire makuo wakira Ngai ni wega mutumia ndakaingira mugunda guci atisi no arimithia wagika ikara to gwitu tikara alaika month kwarikia kurimwo nigetha ru mbure kiure mbembe irabatarikana cigana goko riu kuri kianda na gutumwe na rugo na akianda turenderio 48D 48D na kurenda kamihuku ena wagikia bia no mwene ngiri DAP cigana kilo na ite ici wagikia ru fataira no amuthagathanga no amuhaririria ugacoka hau ri ukakuhanda ndureke gwe rugano witu kibarua ni 200 by then kwari ni 200 kana igana ikes 200 wakimura niguo andu akwa ni magaingira andu ta andu 10 nigetha marikie tene horo cio gwiki atia gutigarutwo wira maita meri waikia ngiringi ta 3 kana 4 andu amwe atisi ukamenya mamu wa museto no wa museto wakirikio athukumire manemeka kavita ragekura no guthuka mbeca kanyonyirwo mbeca karogotire ku mbeca kavita na no deliverance ya kazi na kuria Ngai amenya kuingata ngoma kuija kuingata ngoma ugitaikagirwo rinai kiromagwa cia ri ngoma cia Mombatha cia Marine ciari Ngai tugwagira ithane mugutunira ni mugutunira tutatua tutakuva maandamano ya wazazi ari ndahoya Ngai rucini ri abore kistori yaku nigukwira riu ri ugituma gwa kuhandithia ithe ndwagiseto muciari ru nawe kuri oriri no igwa at least have done something muciari uri ndaigwa ndamu no eka atia na to ni kwa handu ni ndigutira ngigithie ru aciari most of the time ndi ndagithie muci ni wikie niki uri nega sukari oya ito rutike na maudike na project muci namba 2 menya atiri muciari ucio uguthie ku kuhuthira ngiri 10 na ndo muikirie igiri muikirie ici kana ithatu you know riu ni ngigeikara uguo andia hotia guthito ndakira me kuhanda ni akwira weru mahanda ona riu ndi no gukihura thimu akirwa riu ni hingo cierere riu tuma riu ni marikia ni ngunoku ni iracutire ni gubatara kurimirwo ndureke ngwire mbebe iti yagicuti riu riu ni thini wa thi yakiro nduragiciona igicuti Ndakafura ne karingite riu mbura ndikiringite wakemeri mweri umwe ndafata gukirimirwo gaikia mbia cia kurima uguo igoko tutigiukite ndurimaga ria mbere na ria keri ria mbere na njoko tumitaga njoko no rita ria keri hau mweri wa mugwanja uguo nigetha riu tondu itiagire mithuka itiagire kuinainio riu gugeteria kibembe mweri wa 10 uguo andu aria mari anyahuru ni moyo wa 10 no mwe tuko tukira mbembe riu gwata no nyende guikurukai njikuruke njuke na minji ito no wagitumita ngina minji njuke na tuminji na tubebe tucio na okirie kuma kwanyu ngeikuruka amanya kukwanyu gutikiaga waru gututiaga waru cio kuo bina mbegu ciothe no gutitha cia waru niere ndiamukorire ndio ni magithiaga na kuna ku mihango itameka ni anako
niä rä gwitå nä kwanyu nä å kå ria atä å ti tå twathire kwanyu tå gä tua kä rä matunda niä ndaingä ra ndakora ciäkä rä te mbembe ciäkä rä te ndakora ciäkä te igä rä kiona må tumia kweri å rä a tå må teithagia she's a good woman Proverbs 14 thimo 14 nä raruta wä ra gwitå må ciä nä må tumia ngatha ngakwara mokä rathi na cara kå na nä nya gå thiä ngä kiuna mbembe å rä gå ikara nä rä o thiaga ndarwenda kå rara ngä kiuna mbembe rä u citikä rä haha na tondå wana nindi kä randä kä rä o må thångå mbarathi Wambui må rä ndå arä a å kå renda kä onekaga rä u å yå å kombere githä ti wa haraihu ngä kä oneka må gå nda okire ihenya agä å ka ngä ona å rä a arandora å guo Rita wä mwega kwega må no mamu wanyu ka atarä kuo ndå he må ndå angä arä ena ndogo no ndiramenya nä yaki ũgagĩcokia wega tondũ kĩna thĩna nake na niĩ ndinamũkora ndoka na ndinamũkora anga nĩ gũthia waga ngurubu anga nakũ nake agakĩrwo Vita nĩ ũkire ndũĩ nĩ andũ a gĩcagi nĩ meranaga ona ngari tu yahĩtũka nĩ ya ngũgĩ nĩ moĩ okire ihenya rĩu ũyũ rĩ rĩu ndagĩkora mbembe twaku tũtikĩrĩ haha mbembe itikĩrĩ haha ndikiunĩte ũguo ta mbembe ta cigana ũna ũguo rĩu ndĩracirutania mũkoritũ ũyũ nĩgetha ndĩcibange igĩkuĩke rĩu ngona enyite mahĩndĩ ũguo ararora mbembe icio Ngai ndũtũrĩkire story ĩyo rĩu rĩ enyitĩte ũguo ngona athitire ngĩmũria kotaraigua wega ndĩrĩ kũmaka ndĩramaka haikuwa nĩ kũmaka ndamaka mũno nĩwe ũgatonja mũgũnda ũkauna mbembe gwakwa ngĩmũria atĩ gwaku atĩa ndirakwerewa gũkũ akĩrĩ gwitũ kĩnja mamu wanyu ndamwĩrire nĩ akomborithirie mũgũnda kĩũria atĩ gũkomborithia ndirakwerewa ngĩona mũtumia ũcio ena thĩna wa mental nĩ norwete na meciria ataramenya ũrĩa aroiga ndamũnengerire mbeca cigana 5,100 Ngai wa Isiraeli agĩkomborithia mũgũnda atĩa twĩ kuo mbembe icio nĩ ciakwa rĩu icio no ngũheire na nĩ wahĩtĩria mũno like what mbembe ũkomborithĩtie mũgũnda na we nĩ ũrĩmithĩtie mbembe na ũgatũma kila kitu ngĩona igũ arahũra kona arĩa na cuka eyohete ũguo na mũmathai wenda mũciĩ kĩoke wenda mũciĩ mũtumia ndigua nĩ igũ aroka no menya kũgeithia kamba nĩ ũkwĩra mwathani agocwo ona ndiamũgeithia mwathani agocwo ndĩ wabera rĩu nĩ ahe rĩgwano okay ndĩmwĩte Ngai mami ũgakomborithia mũgũnda magũtũconorithia kiuga ndarire mbeca ũkũndwara kũ niĩ ndigwathwo nĩ ciana na ndarega gũkũ nĩ gwakwa baba wanyu ndakuire mũnyarire gũkũ nĩ gwakwa kana nĩ wandĩkĩtwo taito mũgũnda nĩ wandĩkĩtwo taito ngĩmũra ti ũhoro wa taito nĩ ndoka nĩ ũndũ wa taito mbembe wakũra nĩambia kũingĩra direction ĩngĩ rĩu rĩu akĩambia akerwo ũyũ kwaca nĩ mũndũ mũru mũno ũyũ wamuona wagire kũnjũria nĩ kĩhoro ngĩkũria atĩ mũgũnda witũ mami ngũrie mũgũnda ithe ndiagũtũmire mbeca cia mbembe ngĩrĩmithia itinga ngĩgũtũmĩra mbembe akĩnjĩra mbeca ciarĩ na bata ũngĩ ndũngĩ akĩnjĩrire mũtumia ũcio akĩona ndamaka ndũĩ onake nĩ thoma rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ ndiuma na ũru niĩ ngũtonyaga mũgũnda kũrĩha mbembe ici ũgĩtane cigana akĩona kĩũndũ kĩu gĩtarĩ kĩega but eventually ngĩona aciari aya ũngĩaga kũmarora na mamu wanyu gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka ndũngĩmũhũra ndarakarire karanja rĩu ngĩamba ngĩikara ngĩnyua maĩ tondũ ndaigua pressure ĩramba no menyo nĩ agũthinga rĩu gũtirĩ handũ tangĩmũingĩra ndarahiũka ũguo bedroom akaingĩra ũguo riko agathiĩ ona nĩrakwarire ndarahiũka ũguo ta Lucy agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki akĩambia gwĩkĩra tũrwĩmbo kũu ndainda kũu tũrwĩmbo riko njikaraga njũthĩrĩria njakĩra nyũmba mwathani njakageka hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ no rĩu nĩndĩ no theri gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka ndũngĩmwĩka ona ndũmũhũra ndwĩmũnegenia wona andũ aingĩ mena pressure ciumĩte kũrĩ aciari no menya atĩ mũndũ ũyũ namũnegenia rĩ he handũ tangĩkĩra ndamũnegenirie ngĩigua rĩu no ndĩmũrĩre ndũrĩgũtongire mũrĩa na magego ũkehera rĩu ngĩrurumia ngari ngĩtua tondũ ngĩti nĩ aroka ndĩgũthiĩ ũrathi
Undigie uguo na ndungirigirwo na kindu. Ngimura mbia cia gukomborithia mugunda urakininire. Akijira atiri baba witu trambe rucokie ngari na haha trambe twari. Weigua tongimuringa kundi haha momorokanie mba. Nduraigua niwe to baba. Riu none warakara. Akora riu ri. Ningeragira maundu maingi muno ni mari nditirangimura maundu mothe mari angeragira. Ni herekete. Ukamuri mami nikibagaga bari nginari kiambia kurira I started crying tondu rina ruo ngwiruo rende ndona ndiri. Mundu ndihura gutindu ngimwika. Arafu eguku egorofa ya kanana nduhota tempe no wina me no kuhiteirie na riu aroneka ta we tarwo muhiteirie. Riu ndiagicokia ngari thutha uguo. Agikera ta nyanya. Akiruge no mutheca uguo. Riu ri kana ukiona ta ndiraguthinia ri reke ndige tu niguiganira. Ugaga kuhoya muno ri handu nduike moko ngikuhoya ri reke njiganire ni njiganire. Ithe ndona ari wega nguhoya ngutiririe maru kana ngutiririe maru tondithirie njukwa reke njiganire fita iri ngoro yakwa ni ndina thayu fita ri ndi na thayu ndi na thayu tondu ona ngimura ndamuri na thina ri ni njiganire kenjikera mathina makwa tondu ngimenyerete kenjikera mathina makwa ndi mutumia wa ndigwa na ni njui muthenya mwe Ngai ni wakwa kunjika wega uguo ni atia araku you know she want to bring you down wakiuga ati nawe tondu wina mbia ndu akomborithitie gutigira ngiri akura wona biu ndigi imwe uguo kita gukigira ki imwe imwe ri ikundeithia naki aguta riu kuma gwa kanjogira ndirite ngurubu ndina thire haro ndawa haria nduka-ini ona cukari twabuti mundu ndirikanaga ndina cukari haria ndina thire haria ona ndingiora hau ndigeragira riu kamure ko kwendaga ati ndukijira uri kwendaga basi kono wanengera ithatu ri ni ingiahota kunyihanyihia tumaundu ria ndina atindikie nyihanyihie na guti undu ngimwika ndungikondo no ukomune kongera mbeca iguru wa iria ingi wona riu ukiuma kutona uri kindu kiagite uka Jonathan geku ukauga kuraria atia gukwa kerethera ni migate araruga no migaragario ukwira atararika nwanyita so ungika atia muciari ucio ngimwika atia ndakwira atiriri ndurakire mamu wanyu kanyumba kaiga kega na Ngai akurathime ona finishing Ngai nwe kutu ni kuri ahutiga Ngai nwe gutuhe mbeca to ni Ngai uheanaga to Ngai aroraga motive they cannot change mama jani atu wa mwagira nyumba ndego cenjia asa o nyino cio wa nguginobe ndagicenjia riu kwa saruni go urahigurie riu urahigurie ikiru to valve etagwa ata valve riu urahigurie dimension exhaust pipe kwi ngari ciko cikitwe exhaust riu ura battery riu ndugucoka kumwe ngiri ni ndera we ngiri imwe uragia ona riu kwa ithire uragia kinyumba milioni ici no ngiri thano iragutura ngugi riu ni gwathuka and you know wa kumuteithia tone maituguo she's your mother ndungihura maituguo she's your mother tariu eka undu kangwenda kwaria nguga garanja tukirikiriria ni rona fita ndona andu majita twambe twario dimension ya muciari ithe ndona ndina uguo hana andu majita mari safi do you think no jethere mami kifurana gicongi na ku gwenda kumuiga tariu ngugituka gwitu ri ndigaconoke tondu mami tu ndi muigite thiaga iciringa gura furana ya 5,000 ukagura kiratu kia goro karatu kiganiga zona nguthi uwe ne mami ri ndugaconoka ndiuno ngwisha maguraga matiikiraga ndangikira ona ukimukora gicagi ndungimukora nacio tire mwe mama matuconorithagia muno ona wamwita handu okeri taidi ndaconokire ma Ngai mami ndimurie furana makiria 5 cia goro wakiuga ati ino acenjanie neno na tutamba tugatonia itambaya okaga na ngwe ya mureu ikinyita ina miti yo ya na thamaki ogetha tu akunie ndari kindu oka nigetha we uconoke bwe ngakana okena kivura kia mbuka nundigi nigetha impression yaku ya mbere kumwona nigetha utengere intention yake nigetha akwire ndari kindu ahinyirirekeire ona we wamurora kwamba ukuringure murika wa sympathy we wamuona oguo nawe ri acoke maikaro maikaraga o ri afaikara erorete arataku uguo ndegukina kumira ndego kai niki uragire kuga karanja riu menye andu wenu wemekwa kai karanja na ndaithagia mamu wao ndahea mamu kindu yes manyita ndeko hindi gwoka na kwa sasa amakari ndekuhoa we know them mahoa gotagi kuhoha agikorora makoro agidio ndikuna mauta agikorora
akororire ma Kai. Sio kuona rataku matiri hiko mari makuogwo na nime eguthukuma mbeca nyingi muno. Of course. Na ndagikura ni ahe cigana. Ona he itha icika gwa tiriri. Na mekira makuo mari. Cio ko ikaguthuha nyondo-ini. Kana gaciiko gacikio na ndungimenya. Akimrahe cigana. Ndiri kindu kai ura niki. Kana ndaheo matano. Ora ndayo kwira ndaraheo kindu. Nikugeithia geithio. A lot of dramas. A lot of drama. Do you know when you tata twera yinyu toru muratwirora you know conversation is it really in your family? Ate we murigo wothe ukoragwo wi waku. Mami she's a drama. Ni ndikwari oro bamu wagu tondi muwe. Mami ona ngira tucuba ni akiraga ndawa. Tucuba twa ndawa itu tucuba twa ndawa. Ndona gwa gwitu tucuba twa ciana cia kuti cia ndawa mami na tucuba twa ndawa. Na agathi akandikirwo 2 times 3 woka ona angigoko samthation iroka eguthiurire. Ndaubira na mireke nduko kumukoreni ugo. Ukamure mami na igo tukwara twarite na wira gukorwarire. Ndokire gutengerio haria. Akaheo aspirini he tutatwagwo gwa akemenya irete kumuthukia ukuria ndagitaite kumuthukira. Na icio ngicia cuba. Woka gaikara gwa kamba gekira kania kanywa. Ndwe kwina andu magutia gyo thitima na thini kwa mami. Ukarigwa we arona ati. You know you are speaking on behalf of many people who are watching us. Speaking on behalf of 1,000 people. Umenya adwa they are being taken care of at advantage of ani athire athukumaga mbeca cio aikagia kwao. Na no wainuka karanja. Wainuka. They have plans. Ni mari associate na githungu. Gwataniro iho. Maga ndukira mamu ayo rucio ni ngokare muru. Makaria na mukorogio take tondu ni mikora. Ni mari ukora wiho. Ngai muira wako uguo. He ungi hana otake. Akamura ngugi ni aoka thainya hai ogoka una ndure mbeca hau. Kai. Ndwa ikinya ndwa kirugiro gacai. Ukinywa cai. Ukona metara na hau. Kana ukaigua kwaringaringo ni oka. Eko riu mari agira kima. Nigukuona kuona na ni mararitie nigukuona kuona. Nikika kwina thina. Ndamenya mbeca ciagerwa uyu ndagire kona ukiambia ugithie na ni mararitie. Ndagire kona ambe uthie. Ndithire waki. Ndamkombete ngirigire na mene ciagira. Ndakiona ngari. Niona ngari. No igwa ni mararitie. Na ndwe mama nyiru gitikira conoke. Na waciro athani agocwo ne kariboti ndagira. Beza nitagwo mbeca getagwo kariboti. Rĩu rĩ rĩu negere ngirige nyawe Eheria giconoko. Nagora kaina ura wandeithia Ngai akurathime Ngai aguturie muno rĩu menye kuri tiga ngiri icio umenye icio ciathire Icio ciathire uratiga kindu we ndwe na shopping ndwe wikite shopping ya ngiri 5 na ciake no ngino murore no njuri atiriri ya niki gitumaga ona ngika shopping wae kumutigira mbeca ndangiona shopping iyo ikindu kama no munengere mbeca utigane na shopping ni ona priva kaba guthi unengerete babi mbeca ndoka na shopping ya ngiri ta 10 kai ni uri tiga mbeca cina akiri kuu we mbeca Tawe muthekaga gwakinya hari tuohorane ri ukora ru mudi ni acenji mwenda gucoka Yu kwenda guthie nduka twaraniria hanini ero manaria ni umenya mukwaria hanene aongira utige kindu. That is the kind of life. You know, prophet ni kira tumathikiriria uguo. You are representing a lot of people who are here. I know. They have been taken advantage of. Kwina taru hena mundu ngirahura ni njiraga story. Aranjiri ati brother yake unyuaku no wendagia mitwira tumagira nyina. Exactly. Aranjiraga atiriri mamu wao ri ni athiaga thibitari oro wiki. Mundu no niwe akire nyina nyumba. Akira nyina nyumba akamwandikira mwiritu wa wira akamwikagira shopping na oro wiki ni aheanaga mbeca tondu aya angi makiuga matikionaga tondu we ukire nja Afrika na ringi we Nairobi kana wikiri we no utika kila kitu. Can you imagine ati atumeire mamu wa mbeca oro wiki ucio mutumagira mbeca cia guthie clinic mamu agacoka kamera ndikire na kindu gia kuria. Yani all the sacrifice ati oro wiki mani utumaga mbeca prophet ati ningetha mamu anyu thibitari na ndio uramutwarira kuria shopping ri aheaga andu aitwa na aheaga andu mamurigiceirie no riri no kuhinyeria arahinyeria mundu uri uretha
Mundu uri ari by the way Meini ungiramwita Meini. Ndari kanyumba gake akeyakira. Ndari undu akeikira wake na guti undu akahota gwiteithia wake we mwenyewe. Tone ile jukumu ya kwao. Nyo ile jukumu ya kwao. Andu aingi mena mathina macio. Na ni ukona you will see. Ni tokuona you know talk to us. Aciari aingi reke ngwire. No anyitira guthiaga. Taru ucio ugo arakwira uhoro wa mundu ucio. Mamiri tona hitania ngina rimwe ngaikara mwaka itekuinuka garaja nundu atu icio tondu weka wona ati garaja handu aigwa gete arakomba indo nduka-ini ri wakiuga ati ngure cukari ta kilo like 10 or 15 10 kana 10 handu heki atia wiki igithira gutire atwikire wa Red Cross ona kuria atwara cukari waigwa ati kuria atu ni gugitwiria uriririe ri atwara kilomita ta 4 cukari handu agithia kwa cukari ure na micere iria uramutwarire na maguta remo ndamurire mutungi wa lita 20 ire ndwathire ngina mweri ngimuria korambire kukora ni mandathi urambirie kuruga akuria atiriri tugweterera ndakuongithagia ndaguthimagira kira ndaguthimagira iria riria ukunyua riu no kunjatha okay ni nguiganira maundu maria ru ndirona wina muri tutihotana nawe ni tondu mweigania ri ni mweigania indu agituika mundu mugima ni watonga ni wamenyekana ma TV na ni murakionire nyuku ongi na toti ndaguciarire ri Gogi ni ndathire maternity toti ndathire maternity ni mundu ungi wonete nyuku ongi tinie tindakuongithia ni wonete nyuku ongi tinie ni nguiganira kwaco ikaro ni muciari akuiganira ukuringana ngari wathi nayo make peace with her ona ari na ngoma icio nacio ni negene nario manegene macio manegenaga wanyita ndakwira atiriri inyui Meini turaddress Meini na muciari when uri agogina kwa brother yaku mutararagiria yes tondu we bahuthagirwo etia na kwanja neke brother yaku ukoragwo ringi ugeretie ukamwikira ukamwira wira ukaiga atia ugeka atia but ndaiga mundu ucio ari o hau bethe gukendu ingi muno maconekete haha ndi tondu riri yani ni merutanagi no iroma ndateithagia brother yake no mundu ucio ageretie akamwigira wira akamutwara ku no mundu ucio ni aregire gucenjia na riu ri ndaria na murata umwe wakwa Canada na ni supporter waku muno ndikumugweta ahurire thimu ta 10 na kindu na driver uria ni muira aragurira akiriraga arandeire brother yake milioni ici igiri eteithie ugutroiga ukiuga ati mundu handu akumea 5,000 agathia akajua ri ndakigirwo kawira ikaneke kaundu nigetha werie giconoko akimess na mbeca icio milioni igiri na mena combination na muciari riu uyu uri maratorana mararia nganau riu aragwire ndegucokia cicio the milioni igiri aramucokirie 1.7 arori magana maratu me icio ndigukuria ndikuria guthi ono ucio ndari mwega ni aracokirie 1.7 andu ndugutwara brother kujera ndamura ngai nducokie ngatho tondu ona gucokerio ni kiama angiarire ciothe na guti kundu ngiamutwara ni ndanaigira brother ukageria kuiga wira ukageria gucenjia atia akahara agacoka haria makuriage na mamu wanyu ni ndenda kuhutia cia gwitu ndindi kwamba kuhutia cia roho ndi araria tondu thikiriri roho ri arera kama kanitha ni kunyitanu andu aitu kwanyitanire ndwiri ndietigagira alafu nike ngwire you know andu acio me talk the truth taruri I was listening to another story ya riri ya mundu raheanaga karugano akigani last born kwao yes ari media personality tukutaga wira media personality agathomithia kana ka brother yao agathomithia kana kao akamathomithia kama nginya ngemestete house na rugano ndaduna kwa Rin Ngugi na ndigithora ukutu cio etagwo Ruiz Otieno ariga atiriri ati athomithirie andu ao othe ati theici onangi andu acio athomithirie ngimandikira sasa atingicokia theici aramafatara they cannot respond I know andu ara muno wanateithia ngugitio maguteithagia acio banakuwa murigo wao ngina uge sacrifice to a level itagwo blood to vein kana itagwo atia iyo ngina wiguage the last coin wa uthena mundu ucio tie maguteithagia ngai ambaragia andu maguteithia no waguconorithia rio na niwe ucokagira ngui ucio wanateithia muno niwe wambikaga niwe wambagitama ndia kwirire rimwe ndathire Christmas with my brother ndari kundukamite nake makaro ngina ngucia muruga mwe ya ngucia mali safi ngamwe waruka mahau atoka thayo kwanyu Christmas
aroka gucinura mbere andu maihurite kuu kuyurite aratakwa ngina ngure ndirakoga na wake aujia ni aya mekora meici mutura mutunya Nairobi rekei ture indo icio murokie nacio rokarigo lili mami ngamura ati mami ndukimwaririe eke ari let me finish with a very sad story. Na horo cio nĩ ngoretwo ngĩũhoera mũno. I have been praying about that issue. I think it is God directing me to pray about the issue. Ũngĩrora rĩrĩ, andũ arĩa makoragwo me njata nyingĩ mũno cia family yao rĩ, makuaga tene. Na kĩrĩa gĩatũma njĩke research ngona atĩ nĩ Ngai ũmoragaga. Na moragaga nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ andũ aya othe nĩ mwĩhoko wao wothe makorwo maigĩte he mũndũ ũrĩkũ. Magũthathairie. Nĩ magũthathairie atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka hatarĩ we. Kama witũ. Nginya Ngai akona nĩkĩ njeherie competition ĩno. Njeherie gĩcindano gĩkĩ. Ndakoyogoci. Ũrĩa tũkĩrĩkĩra tuge atĩrĩrĩ. Ũkahoyaga angĩkorwo Ngai nĩ matuĩte njata yakwa nyũmũ ũgathaithaga Ngai mũno ũkareka ũgoci wothe ũmũcokera no kahera mehia no kera tondu Saitani no ethanaga na njata ire iracangara tondu family yanyu no urehete utheri kwanyu Saitani no ethanaga nawe ni tondu tariu we kwa mfano indo no abrikire chain ya kuguti ndirona kwena nyumba ingi yahiga no urabrikire igongona ria nyumba cia mabati ku uraka nyumba ihiga umenye weru you are the curse breaker when wabavunjaga miario ya nario matigeteithia woka wahanda nyumba ihiga na ningena muno kugugithonithia ujirate bikino natuika gicividi de mahoya you know ugo twathaitha andu aya inyu mwiguku na Nairobi kana ona wija bururi ikara gukira Ngai de cover I cover myself with the blood of Jesus. Tondu mothe Ngai ni gukwihoka kwihokete. Ti ati aya ngini mehia mekite. No kwihokera tu. Akwenda tu favor. Akwenda to ready Jakubu akimena Esau. Akwenda nigetha ucenjie destiny yakwa. Waikara ukihoya be connected. Waikara ukihoya Ngai no kira Ngai hitha. No ndo abara iria ngeragwo kana maroho maria mangerauka ku fight na ndugakue ari death. Yes. No wega tumere atiriri. Even if you are trying all those things. Yes. Mundu ngeni na thina kwanyu no Ngai. No Ngai, you are right. Ona ungimahe milioni 100. They will still no ngeni na mathina mao to the problem. Egua. Na nĩngwenda tũkũrikania o gĩciragia ũhoro wao wĩciragia ũhoro waku ora nawe. Tũkũmera atĩ karanja tondũ twenda tukaha kwenlighten andũ. Nĩ ũraka nyũmba kwanyu kwa ihiga ndirareka. Sefaga ngiri igana na waka kanyumba gaku tondu eventually ndugathi gwikara nyumba ya mamu waku ndugathi gwikara nyumba ya mamu is it true wiko ukamenyaga ngoma ciringi 5 na ninjige 5 cia rucio rwako na nikego no ngemoima no mego survive ona maimari they still survive no anyita tondu ona tathiite kugathite wira ucio ri imatia survivaga riu tutikwa matika mateithie wina raini cia Ngai na wina mubango mwega na meciria mega uteithie Ngai no hingo uracuria maica uracuria maitho maku one kabere utariu acio maroka ri ta imagine karanja no watumira mamu wanyu mbeca milioni ta 5 icio ciothe uringi urakirutagira wira ukore gutire nyumba mundu ucio egukaigirira depression ni gukua egukakwita ndu riri egwiciria ajie gukorona wa revenge uria kwirihiria no anyita ugu ni ingihoya muno na no ndimuthaithe muno ta ndungata ya Ngai muno ndi na Saitani meciria makwa ni magima ona ugiteithagia muciari waku no ugiteithagia brother yaku tondu kuri ngi aciari ni makuire you know ringi kwina brother icio teithagia think about your tomorrow think about your life think about your saving korona kanyamu handu korona ka asset handu kuraga froti handu gura ke handu ndukanoke ona ka karento hani gakuhe ka income kanini gura tu ka karento tu onoko ni kanyumba tunyumba tutano woka ndugathina ndugathina undu ni uhanikaga ni exactly wanyita korona ga saving eka kaundu kare kwa gatiriri thithi na Saudi Arabia ri ndina tunyumba tutano haria ani ndugakora muriko he mundu otariwa cio taru cio woka ri mbeca ciake ni ciathirire ri mbere ya abetie picking point ri mabagia gucuka wacha rĩrĩa mambia gucuka ndari hakiri ona riu aikara atakigege you see think about no makanyita na gukuhura no magakwa ndio niki gituma andu tuko twina mentality tondu ra makoragwo Nairobi ara makoragwo Saudi Arabia ndura makoragwo Jafuri ati nikuo kwimbe I don't know that mentality nda marutaga wira muritu muno magikona gaciringi kao ringi mundu ariho ngiri thate ni mbeca nyingi profit kegwire ngugi considering all the responsibility araigirwo mundu ucio tariu ndrokite TikTok muthenya ungi na ndunenda kuhaiba ihuru no ndamia ni kotho renda kuhotha na tutia tikukiuje mbeca ndaita cia miothe ni ndio netigite kuhotha
Riu ri. Nĩwonete nyũkwa ũngĩ. Wanjaragĩria ũguo. Atia kũndirikania. Those memories are tough. Njiguaga maithori ndaigua mauta macio tondũ nĩmanandĩria mauta macio. Rĩu ngorwo na open front tukaranĩria. Ũkaigua ũngĩ akĩnjĩra ta rĩu arĩa me ndikane UK nĩkuo kwĩna heho ĩrĩa nene mũno UK. Akanjĩra prophet. Thaa icio ndoyaragia na like a month atĩ heho ĩrĩa ĩkũu. Heho ĩrĩa ĩkũu. Araita kĩmĩrongo ta mbata. Acoke aigua kĩrumo nĩ brother yake wĩ Kenya. We nguiro no arĩgie gũtũteithagia ndaga kũrĩa mbia na thũngũ. Akanjĩra niĩ ona ndĩ ngari-inĩ prophet. Thaa ici tũrarĩra ndĩ ngari ĩtaire kwanga cũnũ ĩyo ĩũke nĩ yahatagwo ĩkeherio. Burizeire ngari-inĩ ũguo. Atĩ ngari ĩngĩgeria ĩthũke ũguo heho ĩrĩa arĩ atĩ tũranyua njohi Rũraya. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ no gũbureraga kũu gũtirĩ ũndũ ekaga. Arĩ o kuura akĩmenya kwĩ mũndũ wa wĩ Rũraya. Na no ekũrĩa no arĩ ũkaheo irio. Arakĩmenya Wangũi wa Saudi Arabia nena mbia. Arakĩmenya Kamau wao Saudi kana kũrĩa kũngĩ. Na mena andũ mena mũndũ wa Amerika. Na nĩ tũkũmahurumũra tũkĩrĩkia Karanja. Kũrĩ gakundi gwa tũhurumũre na ihenya mũno kada ĩkaicho. Kahurumũre rĩu thaa ici. Nĩwethika ndĩkahurumũre. Andũ a mũtũramuga njikĩria rĩ mbeca ikoragwo ha. Njikĩria ũranjikĩria kĩ? Haro. Angona njikĩria 200 nĩ ngagũcokeria. Agũcokeria kũ? Icio ngombo icio. Wazo maikĩrio nao nĩ waenda wakafanya kazi. Nĩ akarute wĩra. Ĩ ũgethe koroga we. Nĩ ũndũ ũkĩo wikĩrio. Nĩkĩ ũraikĩrio? Mbeca icio tũrauga wikĩrio rĩ cia. Ũndũ mũndũ ũngĩona ndaigĩuga gwikia. Ati njikĩria tuthimu tu twanjikĩria rĩ tu njikĩria nĩ nyingĩ mũno nwanyita ati kana ndĩ kĩrabu njikĩria agagũra gakombe afu ni ũndũ mau makaida ndangĩgũteithia agũteithĩria kũ ona akinyitanaga na andũ angĩ gũgũbora we gũgũbora kana nda ũkonjora ũkorwo ũgĩakĩrwo nĩ mabundi kũu Autai kwanza rĩa mĩawe na mwako ndamĩarĩra kwaria cia kwanyu niĩ ndirenda kwamba kwaria tondũ niĩ ngũgĩ nĩ ahonogete na karibaribwo but I know a lot you can imagine I know ega kija kurika we ukoroboretwo oro ya Ngai ni akuheana you imagine you can imagine you know ate njikĩria kĩria 2,000 ũrandũ anyua kĩro magũbora mũno gũkĩra andũ ana kũnja nĩ megũbora mũno ni nikio sometimes ũgĩtagwo ndonga nikio juga prophet nikio tũteithie andũ o kimateithagia na andũ angĩ anja iteithagia andũ akĩro acio anja nĩo magakunyitĩrĩra no hena mũndũ tu ũrabatara mũthomithie mwana nĩ willing athome willing gũkĩra ndĩnothire kwao kĩrandũrĩka ndaigua ndĩ na hasira ndũkarakare rĩu rĩ mwaka wakwa nĩ ũkũrĩka na hena nyũmba igĩrĩ tũgwaka hena nyũmba tũrenda kwambĩrĩria kũrĩa Kandara gũkorĩa na cũcũ ũrĩa nĩ njitire mahiga ũmũthĩ wĩtire mahiga nĩ njitire mahiga na andũ imagine nimekũhe mbeca na in fact they are supposed to commit today Digia mabati ta 17 mama mũkorwo njikĩtie mbere tondũ rĩu nĩ sometimes na nyambagĩria tabari ni nyambagia na mbeca ciakwa ni I know rĩu wĩra ũyũ tũraruta nĩ wa Ngai tũcio gũka ndĩ mahiga no thi wĩrore mũndũ tũcio akuĩ nyũmba na Ngai nĩareka wone Ngai nĩ gũkuma thutha that is why we are called you know sometimes ũndũ mũũ makaginya ithuĩ kwanja tuta approach ni prophet ni heanaga mbeca nginya ngekora ndiri I don't have money I give and I give na jambe njuge Karanja ithiĩ hijack reke ngwĩre kũrĩ andũ maranjĩrĩe thiũre Karanja nĩ tũmwendete mũno ũguo rekire kwa nyina Muthoni Ngai yũkĩte we trend ũndũ ũcio trend andũ marauga ũi Karanja ma ũguo rekire kwa nyina Muthoni mũciĩ mathani akũrathime people are yani we andũ ingĩ makwĩhokete gũtikwa tũbara ũguo ndutwa bara itikiaga wigo reke tani andũ ndĩragwa atĩ anga ndafũriria ngamuru ndegwa ndakire evidence atĩ ngai mũndũ ndetirie mbeca tega ngĩmuta igongona ndamenya ĩno nĩ ngoma iria citagwo cia nĩ horia me don't do those dramas na koni ndika drama Karanja ndakura ndĩtigĩrĩte Ngai ndĩrona nĩ andũ ngiri ciothe manjĩ ndo nĩ ngĩthia na V8 nĩ ndĩka drama ciringi igana igana ni ndatua gũbora V8 mujambagia na V8 ngiri 20 pana ngiri 20 nĩ ngwĩka nĩ ngũhoya Ngai nĩ egũtũmana sadaka ni na matigwe kwe sadaka Karanja reke ngure ndakura ndĩtigĩrĩte Ngai wa igũrũ ndingĩkanya mũico anabi icio mekaga agũrũkia ngoma ni ndingĩka drama ya ngiri 20 no rĩrĩa ũgeka drama ũgeka ya milioni rĩrĩa ũgeka drama tondũ nĩ agatrend mũno nyamũ yake nĩ njũke ya ndio kone ngari wende ngwĩre Ngai anjĩra unengere V8 ĩno ũnjambagie na ndĩ igũrũ
si 10 ngiri 10 gobora ciake 10,000 10,000 is a hiyo ni kujiaibisha nä wanyita ndaiga okorwo no ngina okorwo nä kwandä kä prophet nä eka drama ngeka drama gatå ma trade ti ngiri 10 no nä ngå ra ngai anjä ra å nengera må ciä å njikarage wa ngoroba no ti wana å cio tå gå cambagia wä ngoroba igå rå må kå njambia ngä arä ria kå rä a ngoroba ngai gå raga tirisa ngauga haleluya niko karibu na mungu Ryan High Side Culination nĩguo ngai anjä ra nyå mba nä wanyita ti å rimå å cio andå mekaga wa å gå rå ki wa ngoma 10,000 wethũkia rä tåra kå rä a må nabi na ngiri 20,000 lili God is faithful rĩu rĩ atå iguage atä prophet waku rä a må thia nake kå rä a mwaragia nake rĩ nä abåra må ndå ngiri 10 ona icio to tikaba å kä njä re ngå he ngiri 10 ngä å korwo ngä thuaga ona kana å gä å ke wä re andå aya nindi ona kaharia ngä må ra kahari njikiri ndangä aga andå ahe ahikirä rä u ndaraheana nona å rä a nå rete rä u ndäraheana gwĩcia nä akindä rä tie må raika rä araruta wä ra kana nä kwonoka tikonoka tokorwo nä onete Kamau nä ndä rona rä u Kamau nake Kamau nä agå ikara akä hoyagä rwo ciriri yake rathi atä a kä rä a tå ramåkania ndakanyonge mankä nä anyongaga ndiå nä rä mwanake rä u akinyire mä aka 20 kä ndå rä na spams no ciragä rä agä korwo ithuä å guo nä guo tå hiũhaga na twä na atumia rä må ndå ta å yå na gå tirä wä ra å raruta ndå gaite hinya wa å ndå rå me mwanake må ndä ndä wanyonge mankä menye nä magå rå kä te thikå ici anake maranyonga nginya na betå atä makane mwaki yangä munda Chabarikia akane mwakiri akane hakuä na kä biriti we wacina å ciari arigwo betå erago wacina må ciari ngai aromateithie ra maikie kå rere må ndå tondå ngai kå matwara ndameria atä rä rä aya ndä meraga twauma nja ya kamera gwakwa ndä na irä tu matoä kå ingä ra kana kuma mapreserve hau nä å ndå wa må thenya å rä a mwega wa kä ama kä rä a kä nene andå a maite manikä rä icio manikä igithä rage må titå rä na ndä na irä tu atä nå gå yugage mbå rä ro mä itire nå gå yona må ndå ä kora no gå yugage mbu yo ndå rä o mä itire atä å ramä itä ra njunja å kakå merekeria kacarani rä u ndå gå cionaga Nairobi kå iga ndahonoka ciarera harä a ngå nyitä irwo kaba å guo ndahonokire atä ndå wamä te rä wakå merekeria njunja ndå gå ä yo ngä koiba thä ka ä te kå ihuia rä era wega no ikaya akä merekia å guo no gå batarabatä ka ewete må tingo erorete gä thaka ndå gå icio ndå gaciarä rä ria ndå gacitetera må teteri wa ndå gå ndå må teteri wa ngui ona ndå gå rä ndå gå ndä ranjandä kä re ndä kawebe hwaä tondå ndiå ndå rahutithä kå nyonga mani kä raiga atä rä rä nyonga lazima tunyonge bora usinyonge na mkono miwili hiyo ni umaraya inanyonga goraga moja tå bagandire biå no rä u anga ngwä cia no maå ndå marä a mekuo ä ona kwä gå ndarä na topic ä yo TikTok ngä rä kia a certain group ndika maikara Oman mabå rå ri macio ma Saudi wherever Oman ä Saudi na kå JKC awa akä njä ra prophet on wari å horo atå tige maå ndå macio tå gwä ka atä a angä twatigire mä ciä ta arutwo tå kambä ria hau hä ndä ä yo ä ngä twanyita sawa rä u rä å kä hoere thimiti kå rä andå aya haya na matå he mabati ndä na project gä ndä nda kå achieve this month hena ä yo ya kå rä a Kandara na hena må thuri wä na haha kä rä a na nä ndä gå twara kå u å guo twä na Saimo Atereni mwanake disabled må ndå kå rä a må ndå coka thutha wakwa caitani rä u rä mwanake å cio nä disabled but agachusi kwaga gå thiä kå hoya barabara akambia wä ra wa kå handa mä tä haya ahanda mä tä ena dream atä må thenya å mwe nä aka nyå mba yake ihiga na kå hetå kä ra kå handa mä tä na kå handa mä tä nyå mba ä yo nä akä te ä kothi ya kau serious ä regeire kothi ya kana na nyå mba ä yo nä ngå thiä kå mä rä kia
o toria ngai aturaga muoyo iyo ni tukurikia. Wow, that's good. Ni tukurikia ndina project icio igiri ngai giteithia ni kwiri mari na no kemenya ndikiona project yakwa kuria gicagi. Wow. Wiro ucio wothe ri ni wa ngai. Riu ni kwiri ma project Riu yakwa ni no promito ni no makiri oro ku no uragibatara tu pesa but ino ya kandara tondu turamiambiririe Tuesday mande niguo twitire mahigana ki turamiambiriria tumiambiririe ni turamiambiriria within 7 or 8 days we are through nigetha toima ku tucoke tugithie kuria ngai ri ndekuheana riu na mwakigwa ndungata ngai tondu ni ndungata gutungata ni atia gutungata ri ni mundu wa muritwo ni ngai arute wira utari wake ku ni kugutungata no whether you get that jekane kuri muri kinyamura ngai angiathana ni ndiyo gutungata ri ni uguo utigite maira maku ugathi gwakira andu ku ni kugutungata tondu ati kora gutungata ucio ni gutungata you see riu ni moigwa kwina project yo ya wagwita ni maraga ni bari kuri kandara niko kwaguka niko kwaguka in fact amepost kwa hiyo page yake wathi Facebook ni ukora apost maundu macio caution and how the condition with that grandmother na so far ni na mafati maigana basi yuko no guikiria rucio kanoke ndina mafati 17 heto ni followers akwa TikTok ni turabatara gwakira guko ucio na condition yo amepost hizo picha uthie page ni yako gakaraja ni ukuna ndira marifa YouTube urore condition ya andu ni marabatara uteithio no giko ngioraga mundu they are so needy ni marabatara nayo project wege ya mundu cio disable no igwa ni akita nyumba ena kioneki akagaguthi kuhoya na gukufa akagakuoya gakamukebe aikare thi agwe kunyitiriro tutamsupport Karanja no ginya we must support na ru project ya gukirikireria kwanyu he need money he need a lot of money kugira ndurabata udokiuga raini kiria wina ngiri cia kwithano wina ngiri imwe wina 500 namba yake iyo you have the new number have the 0794 308 ire yandika hau waikiria ndungata eno ri ndu angimekura Karanja ungi Eldoret ungi na kundu kuraihu how do you feel tarimwe tondu twana chip in thini wa project cio ciaku ri nimwe thia ona ngihingira handu ngarira ngagwate uyi ciringi haya na ciringi 5 ciakwa mundu ucio ndakaurirwo mundu ucio ndakona thina you feel good you just thank God ugacokire ngai ngatho tondu kindu kiu waruta mundu ndagutiro gitumira inane ri kurumage na kuu inane ri isuagia ndamohage na suspender ri nduteithia mundu ucio wina thina ngai ni akuririkana you will be remembered ona kono mundu aingira muteithagia mutimoe na mutikamona no iguru ni kwandikwo record ndiraga andu atiri hwai mabuku ni maigana matatu uranyita ngugi maigana matatu ibuku ria gikuo ibuku ria muoyo na ibuku ria mawiko ria kiririkano ndugathiriria iguto ndia kuherwo kwei no ndukionekereria muoyo na ria mawiko matendo mazuri ona gwe ndurabata twetuke erakashatararabata nyumba ni rikwaragiriria ndukimene magikirio na gasadaka ona eno uragibatara gasadaka ni na ndienda majikiria sadaka ngai ni ndienda sadaka tondu sadaka ni ndiroete sadi hindi yakuri ndioka ndege sadaka kamaka asa sadaka ni toko hothairwo milioni 100 rimwe ngira sadaka ndiro kugwa ingigwa sadaka ni majikagiria I love them so much ni moi ni appreciate ka majikiria ndina harambe mweri 17 wa gatatu Manyita mweri 17 wa gatatu andu ayo othe maratwirwa ndamwita tumwatuika mugeni ndendirwo kiwanja kiu kia kanitha ucio page ni yakwa ya Prophet Peter K TikTok hau kanitha ucio ndendirwo kiwanja kiu 13 million 13 na riu gabita ri gatiri wero ngikauta gatwikire ngombo na ndungata riu mangini support ndio no njigwe Karanja please tondu mwendire ndakaga kumira maundu sarakasi yo ngatwikire magongo ndio wa magongo na Karanja and you know that you can attest that mangini support ndio mahe o mundu kanyamwa na makaheri andu a UK andu a US andu a Hong Kong andu a Japan andu a koguo Saudi Arabia koguo kire ikafita kindu maikie mangijikire na rigure kawanja kau hotaye kuranda na maita na kwirwo no njigwe ngoro yakwa njega ndikwenda kuga andu a page ya na supportaga ni andiko 17 mangijikire na manyitirira no njigwe wega haya ningi thengio guo ugikorwo wi hau na nitukurathimaga na ngugi ningwenda ukinjigirio kanyamu nigetha riri ngome wega ona ni ngome ndina thayu ndu ukomete wina kathimu kena kindu mbeca cio ni ile ha mundu thayu ni itumaga ona arie githungu ndu iga kari ni aratunguha ni mbeca
no aratu angia gutunguha niki na kiaga tuika mugeni ndenda onayo wi mugeni wa gitio na ndenda kuma milioni 3 roro tukiuta wira nawe ndingige kwaga ri wagita kunyitirira ri to ngirigwo ndira uri kungigira guku kai ndiraga na ngome ya na atia ndigugwita ngoma no ndigo atiriri munyandikire ndiagibubuca mbere yake. Thank you. Maundu macio mothe ri twiraga Ngai tuga into God ears. Yes. Can you pray for us? Namba yaku ndunatuhe. Namba yakwa ni 0723 661 745. Maritwa maria mokaga ni tondu andara mena kundu kuraihu ni Peter Baragu jikiri kanyamu onako ni mona gutwika mali safi. Let me clear this because I have to clear this. Gutwika mali safi no ngina wikara we ukenjo wega no anyita taude mweje wega ni mweje hana taizi itonga nderi ngi mundu atonga mundu ndakoro ndatindanagira ekira gitisha ndikiari rega na kombo riu ri agware so jikiri kanyamu ndo ndi mwendete nigetha tuhote kurutora na mwe karugia ndo mwanjikirira Ngai ne kumurathima ne kumiga maundu mbere atuhe nigetha Ngai amwike maundu tuhoere twagatha ritwa riaku Ngai ni tondu we niwe kihoti wa mothe we niwe Ngai wa Ibrahim Isaka na Jakubu twagatha ritwa riaku Ngai ni tondu ni muthiringu haria theru morogere makahonoka mwathani twarathimithia eroreria matwendete aya matwire ate channel ni o mucio wao baba umarathime ame Kenya aria meja Kenya marathime meke maundu mega aria mena maciro manini macira Ngai thaitu tore ndana kuhoya aria aroru bitikire kumahonia kuri mena arthritis kuri mena pressure kuri mena cancer mahonia Ngai wa kirikaniro guoko kuria kwa uthingu kuhonanagia guke iguru rio nigetha bitikire kumahonia kuri wina maithori muninire maithori tondu wa ciana kuri mathini ciana cio mwathani karega mathukuru ingi makarega campus ingi makarega college baba ndawa ciana cio rigete mathukuru itikire guthoma ni undu wa ugo ciwa ritwa ria Jesu Kristo kuri mararia tondu wa ihiko unginetigirwo ni muthuri ungigetigirwo ni mutumia wake matoroga na mahonia no maiguire tha mwathani kuri me mabururi ma kuraihu maturite mautite wira chini ya maji matire maratathi ndameteria rutha ndamahoera maratathi kuma iguru matuini maone maratathi kuri ange matari visa Ngai mahe visa kuri marenda guthie na ni madinaitwo visa mwathani mahe visa kuri ange marenda passport mahe passport kuri marenda gwakira aciari mahe mbia cia gwaka kuri marenda gwaka nyumba cio cikiumbe mahe mwathani mbeca cia gwaka ni undu wa ugo ciwaritwa Jesu Kristo kuri utari na wira mwewira wa kirathimo kuri mwathani uthomire kothi agathomera kothi nene muno mwathani na ndari ona wira ndahoya one wira ni undu wa ugo ciwaritwa Jesu Kristo kuri bena mwana disabled ona mwathani umaririkane meke wega muthamaki mwega lazima TV no agu wa karanja baba ni tukuonete mwathani ona ukinya subscriber 240 it has taken your mighty hand our journey to 300 ni turakwiyokera cia manene mwathani otogwo karanja ithe witu ahoya nerenda gwakira guka na cucu ucio mwathani nenda gwakira mwana kesho disabled ndari kinyumba ya ihiga na nenda kurikia nyumba ya mamu wa mwathani murathime igera cia baria Haruni no heanaga ndacihingurire ndohorithia nigetha maundu macio mothe makinyanire andu ayo kuhute nigetha marugame na project ici Ngai baba na witikire kumarathima aya marugamaga nake ona tamata atametetie uteithio Ngai ndukanage kumaririkana maririkane mwathani ndamarathimithia ndarikira thimo ndungata ya Ngai ndarathimithia Kamau ndarathimithia ona Kahari meke wega mwathani the whole entire TV ona andu aria mwathani mokite thiini wa gibindi giki Ngai tu marathima na maharirie uka Ngai mahariririe matikanage undu wa kuga mwathani andu othe ndamarathimithia ndawera bururi wa Kenya ndetia thayu tondu Ngai ni unduite munabii ndetia thayu turi ciothe cia Kenya kuria kwina ng'aragu unine ng'aragu mwathani kuria kwina mathina unine mathina maundu mothe ni moko-ini maku mwathani twikimera kia mahanda Ngai ungina kindu gia kuhanda heana mbegu cia mahanda mwathani andu othe marathime no maigane thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na roko na gucokia ngatho amen. Thank you so much asante sana gutige na Terina Africa.
finally Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ituna na hindi wengi Ngai enda. Amen.